Ndudu ĩno ya athuri ĩgũtabania mahoya ma thayũ kũhoera bũrũri thĩinĩ wa kaunti itiganĩte makĩria ihinda-inĩ rĩrĩ twerekeire gĩthurano kĩnene mweri-inĩ wa kanana. Magĩtabania mahoya ma mbere mwena wa gĩcũa-inĩ thĩinĩ wa kaunti ya Mombatha, athuri aya matongoretio nĩ Njathi wa Mbatia, Mathenge wa Iregi na Njoroge wa Kahũthũ, maugĩte thayũ wa bũrũri nĩ wa bata harĩ ũthii wa na mbere bũrũri-inĩ. To officially launch peace prayers by all elders from all the counties, and we have started today in Mombasa, represented by elders from 10 counties. Our agenda is only one, that we want to pray for peace in our country now, on the election time and after the election. Makabila zote tukae pamoja, na ndio mnaona tumeleta jamii zetu pamoja kwanza, ndio wale wengine waone tunataka kutanguliza amani Mombasa. Athuri aya mathiĩte na mbere kũria atongoria kĩũteti mahunjie thayũ hingo ya campaign ciao, makĩũria mũingĩ ũthure rĩngĩ mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta. Gĩtenderithĩria Kameme TV, njĩta Kamau wa Mwangi.